ndakora mundu gwitwo John Mbadi na kuria wa Kimani na ndakora John Mbadi akiuga atiriri riu nwe chairman wa ODM ithui turi ta mung'ethaniro ri tutiraregana na bill ino ya kuongerera magoti turenda mogaruruku makorwo magikwo iguru rigie kuongerera magoti tutigakorwo tugikuithia a Kenya murigo muritu na niturenda ona andu aruna aitu a kuma gwa Kenya Kwanza matunyite mbaru thini wa bill ino cikaratathini ga gatandatu kuria wa Kimani ni amucokeria amwira atia na githungu kihuthu kana Gikuyu amwira atiriri hari na mendekithia 10 marehetwo kuria ndereti-ini ya watho wa kigina na mendekithia macio hari 18 marehetwo ni mwaho wa Azimio kana mwena wa mung'ethaniro na mumangi meri makarehwo ni aria mari mwena-ini wa thirikari. Oiga maya mothe megukorwo magitemanio metha-ini hindi iria bunge gukorwo giikara thi giikaro-ini gia committee ya hamwe kana committee of the whole house niguo maikirio kura makuhetuka mahituke na makugwa makorwo makigwa. Kuria wa Kimani mubunge wa kuria mwena wa Moro no akoragwo agitongoria committee igie kigina kana finance committee no muthi nitugukorwo nake tabarira-ini ya hagaria itha-ini riri ringi ni gutumenyithia makiria ciegie maria megwika kuria bunge-ini o karatathi-ini kau ka mbere. Ndakora muthuri ugwitwo Moses Kiarie Kuria arerikana ni minister wina rurimi kana rurimi rutari undu rutangiuga thutha wake gukorwo okirire nyumba cia mohoro gukirikana ni arahuthira ruthiomi rutari rwega na ni araconorithia thirikari iguru rigie gukorwo ni kwahithuririo uhoro wigie wendia wa maguta ma kuria. Bwana CS akiuga mundu wothe wa thirikari ugutangathithia na ceceni ino ni egukorwo akimuvuta wira. Muthenya wa ira ni aracokeirio ni andu aria maramataga kana andu aria metagwo editors na arerwo ni araconorithia gukorwo akiaria miario teo nake hwairi ni aramacokeirie thutha wa gukorwo nao amucokeirie maundu macio uria nenda-ini ndeto iria iri kuu baya hiyo andu ni maranirie na